So ngona atiriri maundu maria maririo kure Icaweri ri William Ruto atekira advantage na mikora yake tondu mambire go spread ibica makiugaga uria kwario Uhuru akimenya ndikwaria thaa ici inye mikora irugarugai no ninga riu arokire araimira aramahura mucari sa muthenya barigisi kuonania maundu maria mandikaga guku ngeithi ati kwina ngeithi ri mau mari maundu mao makugeria kuhuthira ritwa ria Uhuru mecokie macinani uria ndamurite gugathie. Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori na ni ngatho cia mwanya muno ni uguka kwirorera muthenya ungi mwega na ni njui tutiirigaine ni kahinda kathiangite wene andu makoretwo na mihango guo fulani nao kahinda ko muthi Ngai ni atuhete kanya na tukahota gucemania haha nigetha tuthie na mbere na kwariria maundu megie bururi maundu megie siasa maundu megie economy na tuguthie na mbere na gutetera Wanjiku na tugaga ithuĩ tukaha kurunga kuria Wanjiku akwa agithiorwo ni thirikari tugoka tugacokia raini kuria gwakwa makirwo maundu matari mama tugoka tukauga tondu tugaga cu ino ni yakwaria ma tutiri mona twegemeagira ithuĩ tukaga kuga ma uria kuri thirikari yahinyĩrĩria mũingĩ tukaiga ni yahinyĩrĩria thirikari yeka wega tukaiga ni yeka wega na ni mũngenagia muno aria mathia na mbere na kwirorera andu ta Njeri Kirema mundu ungi wikaine ta Nancy Guchu na ni amugeithirie muno ona ekuhuriirio muthi etagwo Nancy Guchu ona kuria murukano akiri kuria mwena wa Seattle Washington na mundu ungi wetagwo David Kahura ucio ndaga gukomment andu angi mamakirie muno ni andu makuma kuria Narok mekuhurire kiroko mapandri majire ni afya ni afya damahurire mane na thimu ndegeithie nginya ucio ngi akuma kuria Naroko ni mungenirie muno na Ngai amurathime muno na nyuothe aria muthia na mbere kwirorera Njeri Kirema Joyce Anthony Ngai amurathime muno na ndikomba guthie na mbere ngwenda kunengera DPP nake akimugeithie na niwe gutunyitira muheshimiwa kijana msafi na makomisete niwe gutunyitira kijana msafi ugeni. Yes, ngatho cia mwanya erore yaitu the TV ni nyingi haha uguo ndeke munyiti ugeni twagicokereria o ringi na nie ndambure andu a kuria mwena wa Bungoma andu acio onoko matiguaga Gikuyu ni mahurage na magakiuga nturakiruta wira mwega muno koguo ri viewership itu ni thiete international na rokari tukire okuo koguo show ya baratha ya uteti ni gikoretwo ita number 1 guku thiini wa bururi na nja wa bururi ungithie kuria mwena wa US ungithi Canada ungithi ngina Italy ngina kundu ndiraiguire ngina Spain okuo koguo tumucokerie ngatho cia mwanya muno ni uria mugithiaga na mbere gwikorwo mugitunyitira na ni njuga ni wega uga comment haria urakirorera ukiri niguo maundu magaikorwo makiri mega muthenya wa muthe tukiri na maundu maingi turakionire githurano gia kuria mwena wa US nikira kana Trump ni aragikorwo agikihitithio he maundu aragikiugire ni agikorwo kirugamia in fact arakimarugamia immediately maundu macio mothe tugikorwo tugikiaririria tugicoke guku teti-ini wa bururi andu maragikiuga president ni arakihura teti na Gachagua gitanyitwo gugikorwo agikiandiria murugamo wake muico-ini wa mweri uyu koguo ri tutaguthie na mbere muno reke ngoro ngenyita mheshimiwa witu kijana msafi honorable ugeni agitugeithie na agitwire atiriri agikoretwo akihana ati mheshimiwa karibu sana. Thank you muno DPP. Yes, mwena Chuma Moto TV kana Karaja wa Gatwa Juga ndi na uru kuma kwirigana ni ngoretwo ndi na thayo mwathani ni akimenyereire hamwe na family yakwa na njuge ni tukimisite muno erori aitu na ithuĩ to matumisite tu na ithuĩ no tukimamisite muno kwanja tondu gwa kahinda tutinakorwo tukianiria uria hihi ringi magitumenyete kaingi no tukoretwo orokuo tukoretwo oro tukihungura matura-ini tukoretwo oro tukiariria andu aitu thiini wa bururi na nja wa bururi actively maundu maria maragithie na mbere na he muthuri uranjirie ndimugeithie muno wa kuma kuria Embu aretwo Martin kana Baba Kevin ndaranjira kwao ni Nyeri no mucii kuria akigurite ni kuria mwena wa Embu na aranjira ni amwirораgira muno na aranjira atiriri muthenya uria mugukorwo mugithie Embu ri ena njogo cigana aya njogo ithatu agire ena njogo turoka twarikia cino to njogo icio ri ciohe maguru arugire ena njogo ithatu tondu no ende ati gutuhe kindu tutakariganirwo ariga ria tukorwo tugithie muno tumuhurire thimu hau Embu town ni eguka heane njogo icio arigia no ende tunywe gathubu tondu ni turuta wira mwega muno na ndirakimenya bururi-ini witu na itungati na andu ni wakenu muno Chuma ni maraiga ni turakiaria maundu makihota na maundu mama
na tukina itungati kura mwana Andas Pandora mwake matambura na no tuthi na mbere tukimatamburaga nginya guku Kenya itungati ciĩkuo nginya stari wakana hena angĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra kwa nini hamwezi kuwa mkiongea Kiswahili kila wakati ũguo andũ a Bungoma acio ona hau agweta Bungoma tarũ ndĩ na rũya wĩtagwo Mũmanyi anjanjĩrĩ na nĩ ngũmuna nĩ egũka haco-inĩ anjĩrega nĩ ngeragio na nĩ njethaga mũndũ andaũrĩre nĩ atĩa mũrauga no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũtingĩkorwo tũkĩaria gĩthweri hĩndĩ ciothe rĩ nĩ tondũ nĩ twendaga gũkorwo tũkĩelimisha muno rona ni chairman wa New Gema rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ kana Gema community arĩa me tarũ kũrĩa USA na cũcũ mahũragĩra akũrũ mũno makanjĩra nĩ marathikĩrĩria no twaka kũmarĩria Gĩthweri hĩndĩ ciothe matikũnyita tarũ no nĩ onokorwo nĩ nacio twĩkaga cia Gĩthweri koguo we woka atĩ cia Gĩthweri rĩ ona waciona no ũgeka atĩ no we ũngĩkona mũndũ ũrenda gũtaũrĩrwo na ndareka atĩ ũkamũtaũrĩra and by the way nĩ tũgũmĩtua culture twarĩkia show tugeka press ya gusummarize na Gĩthweri niguo maundu maria very key ya summarize na Gĩthweri ni tondu andu acio marenda gutuika part ya eroreri itu magakorwo me limited no wa language barrier so we can also consider them na okemere twarikia show ya baratha ni tu summarize na Gĩthweri thiini wa press ya dakika 15 dakika 20 yes and koguo ni tuguikorwo na kasege ne gakoretwo kuo no riu ni wega tukiri andu a maybe andu ange matirakimenya riu hindi ciothe no nginya kare ikoragwo hau gusummarize maundu maria twauga tukamasamarize in less than 20 minutes tugakorwo tukihingite maundu macio na so karibu sana mheshimiwa na nitwagikena ona ithuĩ nĩ gũkuona na tũgĩkũnyitia ũgeni ũrĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩelimisha andũ na ithuĩ tũkiugaga ithuĩ tũtikorwo na mbara na mũndũ kĩũmbe ithuĩ ũhoro witũ nĩ gũkorwo ũhoro wĩgiĩ bũrũri maũndũ marĩa ciĩtagwo current issues trending issues na nĩkĩo wĩiguaga na rĩu maũndũ ma US no tũkwaria moka makarango tarũ karango he andũ tũrarĩira ndene ona tatarĩo tukorwo tukihura hatirĩ ũndũ tukorwo nawe karangu no rĩu harĩa weka atĩ harĩa mũndũ aingĩrĩra twaragia siasa actually nawe waingĩrĩra siasa ithuĩ no nginya twarie actually harĩa mũndũ aingĩrĩra tuge right-inĩ rĩ atĩ nĩ ũrarĩrĩrio nawe nĩkĩo guo weka rĩ ithuĩ hau nĩho tũingagĩrĩra na mũno siasa ko nĩ ũrahutania na siasa thirikari na rĩngĩ mũng'ethanĩro no nginya tũgoka tũkarĩrĩrio ũndũ ũcio tondũ gũtirĩ mũthaki wa mũbira unagĩrwo kũgũrũ nja wa kĩharo nĩguo ngona mũthaki wa mũbira akiunwo kũgũrũ no nginya nĩ egũtonyete kĩharo thĩinĩ angĩikarire harĩa nja rĩrorere rĩ ndagũtirĩ mũndũ ũngĩmuna kũgũrũ na no wega kuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũrĩhaga gwĩka show twĩkaga koguo ndikuona ũrĩa tũngĩ sacrifice our quality time tũke haha kũ discuss mũndũ individual tutingihota mathaa macio tutingiona koguo tu sacrifice mahinda maitũ tugoka haha gũtirĩ mũndũ ũratũrĩha no tugoka kwarĩria rũrĩrĩ kũmathomithia kũmahe ndeto ndikĩru nĩguo mamenye ũrĩa bũrũri wikarĩte ũrĩa tũrabangirwo na kũrĩa tũroretio nĩkĩo twĩrutagĩra gũka gwĩka ũguo so ndikuona kana mũndũ wĩtwo DPP no tũkĩone mathaa ma gũka kũ discuss mũndũ haha na tũtirakĩrĩhwo Etika tuka kiruta wira witu. Kiruta wira ungi. Tũgakorwo na andũ matira makiuga atĩ anga nĩ tũrĩhĩtwo tũrakĩrĩhwo tũrĩhĩtwo anga nĩ gacagua. Ko no tũrĩhĩte no tũngĩtinda haha tũkĩaria. Rĩu tũkakwaria maũndũ general. Na ũkoraga andũ arĩa mara support thirikari moiga tũrĩhagwo nĩ gacagua. Rĩrĩa tuoka twahũra mwena wa gacagua makauga tũrĩhĩtwo nĩ thirikari. Rĩu gũkoragwo ũguo. Mũndũ ona mwena wake nĩ ũrahũrwo rĩ akauga mwena ũngĩ nĩguo tũrĩhire. No ithuĩ nĩ wega tuge ithuĩ we are very neutral. Tũtiaga ũhoro ũyũ atĩ na individualism. Ithuĩ nĩ kwaria maundu ũrĩa makĩhana tũtagũte mahinda chuma moto renda twanjĩrĩria tondũ maundu nĩ maingĩ nĩ twanjĩrĩria na diaspora kũrĩa mũndũ kĩkene ta Donald Trump nĩ akorirwo akĩhĩtithio na ehĩtithio na we nĩtũronire mwĩkĩre wake wa maũndũ rĩ nĩ mwĩkĩre ngũrani mũno ona president ũguo ũmenye ũguo Trump arekire rĩ nĩguo mũndũ kĩkene ta William Ruto atwĩrĩte atĩ akĩrĩkia kũiga Biblia thĩ hena maũndũ ageka na ndekire rĩu mheshimiwa rĩ hena maũndũ Donald Trump arekire na turona tondu Trump rĩ akĩingĩra rĩngĩ ta Africans kana wa Kenya matiamwendaga Trump rĩu no kũringana na ũguo arekire no tarĩ mũndũ ũrĩa warĩ fit kwa ũndũ harĩa andũ aingĩ na mũno harĩa akeneirie andũ aingĩ onokorwo andũ makĩragwo atĩ mũndũ akona freedom yake rĩ nĩ araugire we gender nĩ male and female gũtirĩ maũndũ maya mangĩ atĩ ma gender ngakĩ na hau nĩ andũ aingĩ mũno nĩ marakenereire hau tondu arĩa makĩrĩ male na female nĩo makĩrĩ aingĩ gwĩciria Trump by the way na ndimenya nĩkĩ gĩtũma andũ mamũhũre mũthuri ũcio nĩ akoragwo na ũngai somehow tondu ũngĩrora ũhoro wa LGBTQ tondu ũhoro ũcio nĩ akoretwo akĩhũra mũno
na nĩguo arokire nginya still arekĩra mũkonde araiga wekire oĩ nĩ female and male nĩyo acio nĩoĩ ndoĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhau gatagatĩ ũcio nĩ ũngai tondũ nĩ Ngai wombire male na akĩmba female nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo reproduction na korwo ũmũthĩ ũyũ andũ othe thĩinĩ wa thĩ matuĩka gay na lesbian no kũhuka tũngĩhuka thĩ ndĩngĩkorwo na andũ angĩ generation ĩrĩa ĩkuo tũngĩthira twathira thĩ rĩu no Ngai angĩũka atirie mũrango akĩhinge thĩ to nĩ yagĩthira ona angĩtũcina na mwaki ta Sodom na Gomorrah to nĩ yagĩthira andũ and therefore actually nĩ ũhoro mwega mũno eta president wa America gũkorwo akĩdiscourage ũhoro ũcio tondũ na gũkũ Kenya nĩ tũrageria mũno nĩ tũgeretie mũno na njĩra nyingĩ mũno makanitha maneyumĩria atongoria matiganĩte maneyumĩria kuga twĩtĩkĩre ũhoro wa mũndũrũme na mũndũ mũka gũkorwo makĩgĩa ndũgũ gũkorwo makĩhikania gũkorwo mena ngwatanĩro ya ũrata no ũhoro wa mũndũrũme na mũndũrũme mũtumia na mũtumia biblically ona nginya Quran mabuku mothe mathomagwo marĩa metagwo the holy books gũtirĩ handũ makoragwo mendũcĩte indo icio ũguo kau no kaũndũ kamwe kega mũno by the way Trump aragĩkire tondũ nĩ tuona Joe Biden aragĩsupportaga na tuona ona tarĩ wakĩringĩirie gũkũ akĩingĩra nginya kũrĩa magoti-inĩ gũkana ta kwahĩtũkio maũndũ macio so hau nĩ twakĩmwĩra nĩ kĩara na TikTok still nĩ ĩrakĩbanĩtwo kũrĩa US na nĩ aramĩcokirie tondũ rĩu gũkĩbani TikTok ũmenye kwĩna mũndũ actually ũrathiĩte igoti-inĩ na kũu hĩndĩ ĩrĩa kwatuĩka nĩ yakĩbanwo na akaiga we akoragwo na followers milioni 12 na that is the only source of income tondũ nĩ agĩthiĩte ageka monetization ya kĩrĩa ya TikTok yake ũguo rĩu kuga TikTok ĩkĩhingwo rĩ nĩ ta mũndũ ũcio mwakĩhinga nginya wĩra wake na oho bado still nĩ njĩra ĩmwe ya andũ gũkorwo makĩyaria na right of expression nĩ Ngai ũgĩtũhete kũheana meciria maku kuona kũheana opinion ciaku na TikTok nĩ rũrenda rũmwe rũkĩhũthagĩrwo na njĩra nene mũno andũ gũkorwo makĩji express koguo kuga nĩ wa mĩhinga ĩyo nĩ ta kuonania dictatorship kuonania nĩ tũrambia kuma andũ wĩyathi wao na no tũkwenda gũcokeria ngatho mũndũ witũ Trump tondũ nĩ araigire TikTok is back na as we speak rĩu andũ a kũrĩa US kĩrĩa gĩothe chuma moto arekĩra kũrĩa TikTok nĩ marakorwo magĩkate na tũramakĩte ona ithuĩ tũramakĩte tondũ nĩkũ kĩanjia kũrĩa US na tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ kũhingwo gwa TikTok ona gũkũ bũrũri-inĩ tũraigua ndeto cia Mũhu cigĩkiuga ũrĩa aragĩcagũrirwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa digital na maũndũ macio mothe onake aragĩkiuga atĩ ahota kũhinga ti Mũhuhu nĩwe ũraugĩte nĩ kũmakia aramakĩtie andũ akauga atĩ they are capable atĩ ya kũhinga na no nyende ũtukanie na haha rĩngĩ naguo ndiĩ kana nĩ mũrukome nĩ waigĩte atĩ mũndũ wothe ũrahũthĩra social media akorwo na ofici we ũkorwo na WhatsApp ũkorwo na ofici yaku ũkorwo nĩ ũrĩ Facebook no nginya ũkorwo na wabici is that even possible ũcio nĩ mũgũrũki mũtũ wake ti mwega mũndũ wĩtwo mũrũkomen tondũ Kenya twĩ andũ milioni 50 na twasuma andũ milioni 40 mena WhatsApp office milioni 40 cigũkima ciana nĩ cia kũruta biacara ĩrĩkũ nĩ cia gwĩka atĩa o no maramwĩra ũmũthĩ technology yũkĩte gũteithia such that you can work from home aĩkorwo nĩ warutĩra nyũmba gwaku nyũmba wĩra ũgathũkũma mbeca nyingĩ kuma kĩroko nginya hwainĩ ũtekuma nja na nĩ gũthũkũma na thũkũma ũcoke ũthiĩ ũkahingũre atĩ WhatsApp na TikTok atĩ ofici kaĩ mũndũ ũcio mũtũ wake nona wĩna gathĩna Gabon nĩ akĩgeretie mĩario ya mũthemba ũcio no ũrĩa ngwenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ nĩ matige gwĩtigĩra gũcarĩnjwo na it's high time atongoria me Kenya thaa ici mambĩtio nĩ Ruto mwenyewe na arĩa angĩ othe me rungu rwake ti hĩndĩ ya Moi kana hĩndĩ ya Kenyatta ũrĩa mamenyerete gũtongoragia andũ mahana mbũri andũ mahana ng'ondu andũ matakamoria ciũria ũrĩa mamera magetĩkia metĩkire rĩu kwĩna generation ĩngĩ generation ĩthomete mũno generation ĩna ũgĩ mũingĩ mũno andũ marahũthĩra technology ũrĩa kwagĩrĩire magatake advantage ya platform icio gũ question na kũria thirikari ciũria nditũ mũno na thĩno ndũkeke gwĩra kaũndũ tarĩu rĩ nĩ kũrĩ site cia pornography ikoretwo kuma hĩndĩ ya thirikari ya Ruto ona stia gĩũkĩte nginya na ngambere ya TikTok na Facebook na andũ ciothe tiguo 1970 makia ngina ũkarigwo tiguo na angĩkorwo kwĩna sites cia pornography rĩ na citirĩ ciahingwo rĩ na no cikoragwo cia active rĩ
niki kigutuma inyuĩ mwambie kwa andũ nĩ mũkũmahingira TikTok tondũ nĩ maroria thirikari ciũria angĩkorwo mwĩna bata na society rĩ atĩ ndigathũke ciana itigathũke tikone maũndũ moru rĩ mũtingĩakĩhingĩte site ya pornography 1970 ĩtondũ gũtirĩ mũndũ arahũthĩra TikTok na pornography gũtirĩ mũndũ arahũthĩra Facebook na pornography turamĩhũthĩra kwandĩka harĩa ũmũthĩ Ruto nĩ ahenanirio no kũrĩa Gĩthumo tukandĩka TikTok tukaiga ũmũthĩ Ruto nĩ athire kũrĩa gũzindua kĩrĩa bonus kũrĩa Western na bonus ndũngĩzindua kana no gekĩra video yake akĩanjĩkiranĩra kana tũgekĩra video agĩtama igwa ciene kũrĩa kĩrĩa Western atĩ nĩ kĩganda arahingũra na mũgũnda agĩtama igwa ciene no tigũkĩia nĩ jikanwa nyita so twamu challenge na maũndũ macio rĩ makambia kwĩwithia tutafunga marahinga yao matihinge ciao na tũgũrĩmeraga o mũthenya maigua nĩ mũnogetio nĩ social media William Ruto log out oya kamũngũrio hũthĩra gathimũ karĩa getagwo kabambe hũthagĩra kau ndukanamenye Facebook ndukanamenye TikTok uma gũtirĩ mũndũ ũkũria ini nĩ kĩzo na ndandĩkĩtwo TikTok nwanyita so mũtongoria wothe nginya kabogo ũyũ ũrahirwo gĩtĩ kĩa ICT angĩkorwo wĩna thĩna na andũ a Kenya makĩhũthĩra social media positively gũkwĩcioni thirikari get out uma social media ĩni we cokana na rogu ikana kũu gũtirĩ mũndũ ũkũria give us our space it is our right na matingĩenderia Kenya guoya hau nĩ wega tũkameraga o mũthenya o gwake tũrĩ mũrega o mũthenya ninyu mwĩna thigari yes ninyu mwĩna mbia yes ninyu thigari yes no mũtingĩenderia Kenya guoya inyu mũrĩ andũ matangĩkinya nginya 500,000 Kenya 2,050,000 where can you take us na ningĩ ona in fact ona services cia thirikari ciũthagĩra e-citizen nĩ kuma rĩu analog gũthiĩ digital taruna by the way njigua andũ akĩguma kiuga atĩ nĩ mekũhinga internet rĩ ona igoti tũtangĩkĩrĩha system ciothe cia thirikari rĩ nĩ mokire digitize etiguo motungata mothe ma thirikari rĩ igakora through internet kũrĩha services rĩ through internet nĩ makĩhinge ona totalaba gũthiĩ hathara rĩ omekwamba gũthiĩ hathara wene mangĩhinga internet just only one day mangĩte mbeca imwe nyingĩ mũno tarĩ wona moka gũtwetha ningĩ nĩ moka ningĩ mangĩambia gũtwetha na ningĩ kana mara gũtũcokia hĩndĩ ya Kenyatta no tiga nĩ Kibaki hĩndĩ ya Kenyatta idea yarĩ o mũndũ minister wa finance na minister wa makona arrangement igoti rĩa thia korwo to mũciĩ kwa mũndũ tarĩ magoka kwanyu makoya okorwo nĩ ciringi igana mũbatie kũrĩa makarogota igana mathi mũciĩ ũcio ũngĩ ũguo nĩguo gwathia hĩndĩ ya Kenyatta Kenya yagĩa wĩyathi magoti marogotagwo kĩrĩa manually mĩciĩ-inĩ ya andũ Kibaki nĩwe wakamapire na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha igoti through kũgũra mũgate through kũgũra cukari through kũgũra iria ndũrabatara kũrĩha igoti rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tĩgĩrwo gwaku mũciĩ we wokĩra wathiĩ nduka-inĩ kĩroko wagũra kĩndũ nĩ warĩha igoti iyo nĩ idea ya ukiona Kibaki aima Uganda niguo okay aingire thirikari-inĩ ya ũrĩa no andũ matimenyaga ũguo na tũrĩ o kũu mwena wa US nĩ tũrakĩonire Donald Trump mamwe wa maũndũ marĩa agĩkĩte nginya thaa ici nĩ eheretie kana ndikae kana nĩ ekĩreheti kana arenda kweheria US thĩinĩ wa mũbango wa WHO World Health Organization na oho nĩ tũrakĩigua nginya gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wa wĩgiĩ IMF ĩno nĩ bodi ĩrĩa ĩkombithanagia mabeca ũragĩtuĩka rĩu nĩ masuggestĩte atĩ he kĩrĩa cikũnyitithanio nĩ ta ndika nĩ parastato kana nĩ ndũ ndirĩ ndĩranyita wega kĩrĩa kũratuĩka nĩ honge cikũnyitithanio atĩ he honge cikoragwo nĩ maita merĩ no cirutwo nĩ honge ĩmwe ndiũĩ kana ĩyo nĩ gũkorwo na effect thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no nyende ũtukanie na rĩrĩ nĩ ndĩronete atĩ Ruto nĩ aratwara petition atĩ twehererio loan limit anga yake atĩ mbeca iria cikombagwo rĩ ongererwo ahote gũkomba nyingĩ na William Ruto nĩwe waigĩte aingĩra ndagakomba mbeca tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ahũraga nakĩo Uhuru nĩ gũkomba gwĩciria appetite ya William Ruto yako ya igũrũ mũno na nĩkĩo arageria ũrĩa angĩ propose matindĩke threshold ya harĩa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩria ngombo rĩ 55% ya GDP igerie gũthongathongio kidogo rĩngĩ rehota 60 kana rĩngĩ rehota 75 na agacoka akakĩgeria ũguo arakiuga gũkĩonania ta arakĩenda gũcombine parastato iria irakĩoneka ta irutaga mawĩra mamwe angĩkorwo no akorwo genuine rĩ gũcombine parastato iria ironeka tarĩ eno nĩ photocopy area eno nĩ duplicate area they are almost doing the same thing no gũcira nĩ very expensive angĩkorwo arenda gũcimerge iyo no tũkorwo tũtarĩ na thĩna nao mũno harĩa tũtangĩiguithania rĩ nĩ haha gũthiĩ kũgeria kwa just threshold ya harĩa thirĩ wa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩra tondũ andũ arĩa mekĩrire watho ũcio rĩ nĩ mamenyaga no gũke president wĩna roho wa gũkoroka wĩna roho wa moko maraihu
ende gå clip bũrũri ũyũ through gũkomba mbia akĩiyaga oigĩrĩre thirĩ oigĩre thirĩ wothe na nĩkĩo gwekĩrio threshold ĩyo atĩ no ngĩgakorwo wĩ mũgũrũki ũkorwo wĩna appetite ya mbeca atĩa ona wende kana ndwende hena handũ ũtagakĩria na ũngĩkenda mbia makĩria maicio no ũkĩrutire higo yaku na ini ũthiĩ ũkendie ũkĩone mbeca okorwo nĩcio ũrenda no ti kũigĩrĩra bũrũri mũrigo we ũcoke ũthiĩ ũgatiga ciana citũ cina thĩna gũkũ tondũ tũngĩrekeria William Ruto mbeca irĩ gũkomba mĩaka ĩno ĩtano ĩngĩgathira agĩ-succeed kũ adjust threshold ĩyo ciana citũ ikagũraga mũgate ciringi 200 na William Ruto aigĩte ndagakomba mbeca atĩ na kĩo nakĩo kĩa ahũraga nakĩo Uhuru mũno na at least Uhuru mbeca akomba nĩ tuonaga ici cia kareri ici cia ka expressway William Ruto nĩkĩĩ tũngiuga akĩte na mbeca ici atĩ nginya arenda gũkĩria na actually na thirĩ wa bũrũri rĩ tondũ aingĩra rĩ nĩ ugire thirikari nĩ ugire ĩrongerera magoti nĩguo kũrĩha thirĩ kũnyihanyihia thirĩ itha ici thirĩ nĩ mũnyihanyihu kana nĩ kuongerera ũrakĩongererwo tondũ ũngĩona andũ marakĩenda kũsurpass threshold which means thirĩ nĩ kuongerereka ũmenyona mũno president rĩngĩ ũkĩrĩ na ngoma ũrakinya nginya 55 umenye bado ya GDP ũkinyĩtie atĩ no akinya 55 hau nawe wĩna gaco na ũmenye it's less than 5 years mĩaka no gwĩkithie mathabu mahũthũ rĩ nĩguo andũ tũmanyite rĩ Uhuru nĩwe president wa mbere kũruta wĩra na katiba ĩrĩa njerũ whereby some of the functions cia thirikari ciatuĩkire devolved na thirikari ikĩheo mandate nĩ gatiba ya kũmĩkaga sure not less than 15% ya collection of revenue irathi gwĩ counties nĩguo counties no ihote ku implement function ya makĩheo nĩ gatiba na Uhuru nĩ arani thirikari ĩno mĩaka 10 ena gatiba ĩno njerũ na nĩ akorire thirĩ wa kĩndũ I think 1.something trillion ĩrĩa watigĩtwo nĩ Kibaki kuma harĩa rĩu Kenya yakĩgire wĩyathi nake oka ongerera kĩndũ trillion 7 trillion 7 ici Uhuru ongerera rĩ akĩgeria kũrani bũrũri na gatiba ĩno njerũ rĩ nĩ thirĩ wa mĩaka 10 no wega kũnyita hau ũguo ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ Ruto aranĩte thirikari na gatiba ĩno njerũ only 2.5 years right no thirĩ ũrĩa akombete thaa ici nĩ 3.5 trillion that is halfway ũguo akombete nuthu ya mbia cia Uhuru no we cikombete na mĩaka 2.5 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Uhuru mĩaka 10 akombire trillion 7 rĩ ũyũ mĩaka 2.5 akombete 3.5 trillion rĩ angĩgĩthi mĩaka 10 ta Uhuru rĩ egũkorwo akombete trillion cigana so ũngĩkaitha bũrĩ rĩ maana tweka mathabu macio thukuru rĩ nĩ ũkuona angĩthiĩ na that trend angĩhota gũgĩthiĩ mĩaka 10 akombete trillion makĩria ma 28 ũguo nĩ kuga nĩkĩo arenda threshold nĩkĩo cenjio haya abonyita hau mbeca iria kĩte atĩa akombete na mĩaka 2.5 oho magoti marĩa Uhuru ararana namo mĩaka 10 rĩ Ruto ka 2022 rĩ nĩ okire akĩdouble ambire akĩruta petrol VAT ya 8% akĩmĩdouble ĩgĩtuĩka 16% VAT wanyita agĩcoka akĩintroduce magoti mangĩ matarĩ kuo kũrĩ a Kenya na kũrĩ even employees arĩa makĩra payslip so he magoti mangĩ akoretwo akĩrogota kuma 2022 Uhuru wa Kenya atakoragwo namo igoti rĩa house levy rĩ 1.5% ya mũruti wĩra mũcara wake rĩ Uhuru ndetagia ũyũ nĩ oka nĩka atĩa nĩ top up wanyita haya nĩ oka nĩ introduce magoti maya mũraiguire magĩongererwo kũrĩa hĩndĩ ya finance bill mangĩ maingĩ piũ gũtirĩ kĩndũ gĩtongererwo magoti no hĩndĩ ya Uhuru matiarĩ ho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Uhuru arogotaga trillion 2 pai ya Kenya ng'ima thaa ici William Ruto abatie gũkorwo agĩcollect kĩndũ trillion 3.5 pai ya tondũ magoti make maigũrũ gũkĩra ma Uhuru koguo tũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ onokorwo niĩ ndikĩrĩ expert wa maũndũ makĩrĩa rĩ ũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ mbeca iria ararogota bũrũri-inĩ na iria arakomba nĩ nyingĩ gũkĩra cia Uhuru wa Kenyatta koguo abatie gũkorwo thaa ici mĩaka 2.5 rĩ ekĩte development nene mũno gũkĩra ĩrĩa Uhuru ekĩte term yake ya mbere no thaa ici nĩ opposite wamũria kaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ararĩha thirĩ tũtirarega nĩ ararĩha thirĩ no Uhuru nake oka rĩ akĩrĩhaga thirĩ
Ura watigetwo ni gibaki. Akireha thiri. Kauru ndarehaga thiri. Ndarehaga thiri. Haya ona uyu wako ambire ukomba kuma 2013 yaingirire ri. Ona gwe raguka oke machua gwakirihaga. Utakirero ni uheagwa ati waikara miaka 10 ukambia kuriha mwaka wa 20. Wanyita. So continuously Uhuru akoretwo akireha roni onake miaka ya 10. Akioyaga akirihaga. The same way akirutaga wira. Uguo excuse ya William Ruto ndabatie gutwira ati ni arareha thiri nikio atarahota gutuma kindu gitwa capitation. Last year ugere na ma principle bire tumagwo ni thirikari mathukuru-ini ngiri 22 o hari o mwana. Thirikari ino yokire kinyihia ikiambia gutuma ngiri 15 na ndiatumire ciothe last year. Uguo ma principle marahingire mena thiri. Ni twaingira January ndekera turaria nawe ri gutire capitation even a single coin mathukuru maitu mamukirite Dikano anyita makaunti ni uraigwa makiugo nginya head government marigane mekuhinga counties tondu matiretwo mbia iria maheagwo ni national government kahinda ka meri 3 mbeca ici mundu ayarogota ici ciothe na thukuru gutire mbeca ri makaunti ni mararira ri mbeca ici cirathie ku. That is the question. Uwe niguo Akenya twenda merwo na nikio twiga atiriri na njira ya Kenya confusion ino urona ya William Ruto kuria ngari-ini akihuhania na tumwana tunini ta Saracia andu marathurirwo miaka 2 tu na yakoretwo thirikari-ini miaka 40 Dikano anyita akihuhania na tumwana tatu inegene riu thorigwo William Ruto akigambia munua ngari-ini akiugaga ati anga wa munyoro anga mundu akimito anga ndu ararehe confusion could divert attention ya Kenya so that we can get out of from the real issues. Tutige gwiciria riu maundu matureci yoro amie bamo twambie hwihwira narrative. Na William Ruto gutire hindi aria wini githurano on the basis of track record. William Ruto athaivaga on the basis of fake narratives, false notions, maheni maingi, fake promises, unabii wa maheni. Mau nimo maundu maria William Ruto athaivaga thiini wamo. Nundu wa agatake advantage ya confusion iyo. No ndendaga tuke in a very clear conducive environment as Kenyans we start thinking and reasoning together. Ndagenda tukinye into that level. Tondu twina ciuria nyingi mutukumuri atekota gucokia. Na riu ni ruo rwekuo. Yeah. Haya turi hau uhoro wigie mbeca ningi kuria bunge ni twakeiguire hari na motion iragitengema kana ndereti ya bunge makienda kuongererwo mbeca mishara yao magikiuga ati mubunge ni etagio maita maingi muno wathie gicagi-ini mundu ni akuire anga mwana wake ni gatirwo cukuru koguo ni undu wa maundu macio mothe expenditure yao ri ni marenda kwiongerera mbeca. Is that even is it recommendable? Acio ni aroge mubunge raiga mongerwo musara ucio ni muroge hakiri ciake yona itirura ni mbuthu nwanyita tone maraiga mongerwo musara ri Wanjiku arongerwo no Wanjiku niki atitie musara wa maraiga ati matene mathia macinani ku ni andu ri no metitie bia Wanjiku ametagia bia cia CDF Wanjiku aretia basari na mubunge ni ahetwo milioni 150 o mwaka hari mbeca icio amure milioni 50 ni cia CDF Wanjiku aheo 5,000 kana 10,000 kana 7,000 arihe mwana thukuru wanyita bisi ratiga ici ngiratiga milioni 100 ri Wanjiku hakiro kirathi rangi ekiriro tairo na barabara iria cia mubunge ri ithondekwo uria wona akiharwo gwikwo ndindi nyona thondekaga barabara imwe agekira concrete akoni monaga kunikuo maundu maria Wanjiku aretia no mundu aguthina excuse Nairobi kuga ati ongerwo musara ati Wanjiku ni aretia bia cia harambia anga cia kiri tutikwenda na ndimwire uhinga wa kiria abunge aya na nikio ndimeta thata cia bururi tiga gutwira ati ongerwo musara niguo turehere bia harambe gutire mundu urenda bia ciaku harambe-ini ya murwaru thie bunge hitukie watho wira William Ruto munene ucio wanyu shandira ruta wira no mwire kuria raruta wira ri ni urimu inaguo tondu irariha gitanda mundu akerihira biro na ndutire hindi ungirihira murwaru wi thibitari ena biro ya 500 ati cai murihire gitanda kia 2,000 muthenya mundu ucio nangikoma thiko 10 ri icio ni 20 etiguo urarihira mundu cai kurihire 20 na wina biro ya 500 iraguteithia naki aikoma tikota kurihira iria nyingi ici nicio kora mogoro kurihira Dikano nyita so mubunge ni athie ere William Ruto sha ni urimu mutheri no ana mutheri ni kuhingica raia ni mbia citu muraria no ndiratuteithia mwamithondeka ri gutire murwaru gicagi ni ukwenda mbia ciaku cia harambe ni mubunge uri kwa ha ungithi harambe ya murwaru ute milioni 1 no
maruta ngiri 10,000 thaici biro iria ciekuo ri unaongerehe ngiri 10 hau atiri undu weka wi mweshimiwa mundu na biro ya milioni 1 haria giribaro ri umone ngiri 10 mweci wa muteithia naki cikumuteithia naki ngiri 900 180 ri ekuruta ku no korona uthie uthondeke watho kuria bunge ri SHA irihire mundu uyu biro ri nake ngiri 480 ri hatire handu wega gubatara ni matige kuona tari o ngai tari o matuturagia gutire mumbunge turabatara turehere mutu gutire mumbunge turabatara turehere diaper gutire mumbunge turabatara gukokia turehere sukari kana mugate a Kenya ni moe kwirutira wira maundu maria tutangihota kwikira maguthie bunge kwitukia matho matuteithia ri ucio ni gwira tumahete so kuga ate megiritanie na ithuĩ ati ni magoka gutugurira thurua ri guku ati mongerwo mucara reke Wanjiku athie atarukirwo ni thurua ko ndahota kwigurira ndukuongerwo mucara withanite na Wanjiku ati nuramuteithia ucio ni wana tutangitikira na tutanaima haha SHA nwega ndindikirie ngwire atiriri kira gitumaga mundu arihire ngari yake insurance urihagira ngari yaku insurance tondu wa riri ingika mutino ri ndungihota kumithondeka na 300 kana 400 ndikalwa nyita nikio uriskaga mbia ciaku 50 niguo ngari ino ingika mutino ethire ri kana ethoke ri insurance ni guthondekera ngari iyo na 400 kana 500 out of premium iri orihite ya 40 kana 30 kana 50 you understand no insurance ingikwira atiriri ati urihe 40 no ngari yaku yathuka ri maguthondekera kuguru kuko ngwithondekere no urihe insurance ndungiriha insurance tondu haria uramiriha niki angikorwo igaguthondekera kuguru okuria we ngota gwithondekera purpose ya kuriha insurance ri ni gwikire kaundu kana utangihota kwikira riu gutura turihe SHA mbia citu mwaka ri na cio gakurihira gitanda ri we arwara ri gitanda wakihota kwirihira urigiti niguo utangihota kwirigira urigiti niguo murito niguo utangihota kwirihira ni matige kuriha gitanda kia murwaru erihire ni makurihire urigiti no ni mikora irakimenya atiriri hari biro ya 400 ma thibitari ri gitanda ni maramenya ni 30 300 ma 70 ri ni bia cio rigiti na dawa icio marenda wirihire ukuruta kumbeha icio ndikandaiga this is a scam oni ohinga oni wana utiri insurance tayo na ringi ni matoni atiri how is it different from maybe NHF ito ni makiwe NHF tinjega ndiakire haga wega ri ni matoni tofauti ya NHF ikiriku na agiro ko better tondu rakiuga ni gukimprove ebati ko better turi hau SHA ri ni turonie Mheshimiwa Moses Kuria arari thiini wa media imwe na aragikiuga SHA ni iraruta wira no kuri na mathenya mekuo na arauga in fact gina mabururi mangi ta Ghana metereire uguo Kenya irikie ona ma adapt na ni aragikiugire muthenya wa rucio ni gukurakiri na enrollment ciana cia cukuru magakianjia kuria mwena wa Gicua-ini nikuo ciana cia primary na secondary cigagikorwo cikenderwo thiini wa mubango wa SHA ku ni kuga ati kuringana na Moses Kuria kana na thirikari SHA ni iraruta wira no tumathenya tunini tukiri kuo mweshimiwa mundu ni abatie gubocwo na guregister SHA no tondu makiuga ati no nginya tondu he andu maraiga ati he andu he gukinya ati turaregisterio kia hinya uria matakiregistrate angikorwo he bururi urumirire Kenya ati Kenya succeed SHA na mamenerol marumeire gitumumu bitakurumira gitumumu kiagwa ukagwa kiaingira ruwe ukaingira ruwe acio ni andu na morete njira acio maretera William Ruto thondeke Kenya niguo mathome nayo hau horo wa SHA ri kindu kia mbere batie uko compulsory etiguo batie uko compulsory tondu gukire mundu takire mbia wanyita na mikora ino kiariria kuria ngari iguru ri yugaga atiriri ati SHA ni free ku register uti kindu ariha macoka na maigagira ngari iguru bakaiga atiriri ona theni ara methe biu ri batana mbia ri thikaini kumarihira he mundu uwi thirikari ona imwe murihire ati ni aramurihira SHA wendaruta ona ciringi ona imwe mu ni maundu marageria me ngari iguru ni ma siasa uma haha uthie haria Huduma Center kana uthie saibo yothe wenda kuregister SHA umere wi muthini nduri mbia na thirikari iragia ni ramurihira wona kandu kuingatithio no anyita haya SHA no ri inyu ni muronire atumia marathire marastom kuria Afya House maraiga maturite Kenyatta na mahingiririo kuu mitambo ni yaguire nyamu ino ndirariha no system ya kwamukira mbia wari hari iyo ndiri yathuka ya kwamukira nitakwa ngoma kuingira ni raithi muno no kuma ni ngurutano kuingira mbia ciraingira kuingira no mwatua guthia haria ku redeem murwaru arihirwo thibitari ukambia kuigwa system ciithi system ireka at the same time system ciithi itihota kurihira anduri hindi oro yo kuri andu angi ma register magatuma mbia na cikaingira
Ndagikeyo. Ona ikoro yo. Iyo ni challenge imwe. Nwanyita. Challenge yake na ni ho ngwenda ndiahinyeria muno makiria. Ona ta koromo mithondeka yagira ri. Ni ndingire ha shamwa komwe. Ndimire he ngiri 20. Na ingaka mathibitari ri ikandihira gitanda ngiri 10 kana ngiri 20. Ucio ni wana. Ndige mbia icio ndikerihira. Nuye kurujo sawa sisi ni wa Kenya sisi ni wajinga sawa tutirioge sawa no reke tukirijo no rimo witu shaira ndihira gitanda ngiri 20 hende agarwara mwaka mugima ngumire ha ngiri 20 ingirwa ndira biro ya ngiri 800 ri ndihire 20 thirite ngaruta ku kuria ngaruta thirite tondu kandihira ri ona 20 ni ngona cia ngoya gitanda wacha ikae. So they must convince no nginya mangi to convince ndiraruta ngiri ciakwa 20 cia insurance na ya SHA ni tondu wake ikandihira mbia cigana na gutire hindi ndungi insure ngari yaku na ngiri 50 yake accident yatu ka write off insurance makure me ukore ho ngiri 50 it has never happened wakinsure yake wakinsure no ngari to muko rihe uinsure ngari ya milioni 2 na ciringi ngiri 90 ngari ungituika write off ni ukohe milioni na insurance ingituika ina fatara kiria guthondekwo maybe iguthitwo ndu ikuthira ngiri ciringi milioni 1 ukurihirwo ngari ithondekwo na milioni 1 ni tondu wa premium ya ngiri 90 haha mahatura turihe insurance ya ngiri 20 mwaka mugima thibitari kana ngiri 30 no karihirwo ngiri 10 andu acio mena mitwe miega tutigwitikira urimu ucio no ko ruto ni athomire ako iyo ni original yake ndathomire na otho ndikigwa gathomeire uhoro wa miti na nyamu cia githaka ithu turi andu na nitwiciragia by the way William Ruto athomeire uhoro wa nyamu na miti and that is why you can see kumana twekira president ukoretwo kwina constant friction between him and the Kenyans nirahenania kana nema ukoretwo na constant friction gatagate gake na Kenya kuma ringirie gitini ni tondu wake athomeire miti na nyamu atongoria na ndume na hakiri amero kame ndugatwirio uguo togeria haha. So mundu thomeire horo wa nyamu na miti ndangihota gutongoria andu mena hakiri andu mareciria. That is where the problem is. Koguo abatie guthie githaka agatongoria abatie guthie githaka agatongoria miti na nyamu bũrũri utigirwo mundu thomeire kudini na andu bũrũri utigirwo mundu ramenya atiri Akenya milioni 50 mena hakiri no maige kaundu na ndimathikiririe mundu ramenya atiri ni mugi ndi wika ndungikora tu wenu mugi muno gatagati ka andu milioni 50 kawaimire kwa Ngai ukigwa ni doctor reke tutigane na uhoro ucio ni doctor wa miti na nyamu na we na tofauti itago animal husband okay sawa tukiuma mwena wigie ugima wa mwiri ndira tucoke guku bururi-ini o ringi na tuikuruke imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Icaweri kuu ningi ni tako maundu ntamanyitanite uria tureciragia ngatigwo kukiri na nginya ngathĩti umuthi ni kwandikite maundu macio ma Icaweri na ugatuika ati uria tuonire ri na uria nginya aria me hakuhi na Ruto meciririe ri tigwo kwari na Jeremia Kĩoni aragiukire araiturura maundu maya na gutuika ndanagetheria muno na ningi ni kuragituika nake Uhuru wa Kenyatta former president ni arakiendorse mundu gwitwo Matiang'i riu koguo ndikiuka na ni fallout ndigia Ruto akorora na kuri tondu riu ngina ni gutukana no Uhuru ni akoretwo akira Gen Z Gen Z they stand for your right ndakera youth matigetikira kuhinyiririo kai Uhuru mwena Uhuru we muheshimiwa uramwona atia ngwiciria riri kono muririkane hana erori itu mangiririkana wega haha ri mieri ire mithiru ri kindu mweri wa 11 ri ni twaririe haha tukimera atiriri mikora ya William Ruto ri ina idea ya kugeria kuhuthira ritwa ria Uhuru gucoka mashinani kono muririkana wega kindu mweri wa 11 twaigire haha uguo mikora ya William Ruto tondu igatia igathwa Gachagua na ground ni thukite muno ri no ni marona ng'enda-ini mundu ugitwo Uhuru ni amukire ni atikirikite na akagia favor muno tondu maundu maria tukanagia nimo turagerera ri ngimwira marageria kuhuthira ritwa riake mone kana macoke mashinani metherie kono murika ndamuririe uguo idea yari ho noguo niguo Uhuru niguo William Ruto ageragia gwika hindi ari Icaweri ri ageragia ku drive perception kwi ya Kenya ati ona utongoria wake ri no ambie riu gwitikirika ni mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta tondu ni areheririe mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua uria ararehaga rumena iyo ni ona atiwira mundu ugwitwo William Ruto ageragia gwika na nikio athii kure Icaweri ri ni kuratuika ahinyiriria mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta amuteithirie gukiana ma minister make niguo mamuteithie wira tondu Uhuru wa Kenyatta ni amwiria na aria bururi rorete nduthiite wega andu ni managenire muno na matingirege hatari gitumi William Ruto amwirire amune andu mangemuteithia wira Uhuru akimwira sagura andu aria ugwika atia wi sagurire andu aria ukwenda muthie mwateithanie nao andu aronire maneo wira ni no ngwire ti andu a Uhuru heanite kone Uhuru raheanire nie ndicua ndangiraheania mundu gwitoka Bogo
ndangani mundu gwitwo Kabogo tondu ona nyuĩ nĩ mũkĩũĩ mwaka wa 2022 ri Kabogo arĩ mwena wa Ruto ndarĩ mwena wa Uhuru itiguo haya kuma hĩndĩ ya I think ngwatanĩro ya Uhuru na mundu gwitwo Kabogo ya gĩciaca ri yathiririo 2016 kũrĩa atuĩka governor wa Kiambu rita rĩa mbere kuma 2017 mundu gwitwo Kabogo na Uhuru matirĩ makwa mekĩmwe so korwo nĩ Uhuru raheania mĩkora ĩno ndangĩraheania mundu gwitwo Kabogo ndukana wanyita so ngona atiriri maundu maria maririo kũrĩa Icaweri ri William Ruto atekira advantage na mĩkora yake tondu mambire gu spread mbica makiugaga ũrĩa kwario Uhuru akĩmenya ndikwaria thaa ici inyuĩ mĩkora irugarugai no nĩnga rĩu arokire araimĩra aramahũra mũcari muthenya barigisi kuonania maundu maria mandikaga gũkũ ngeithi atĩ kwĩna ngeithi ri mau marĩ maundu mao makũgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Uhuru mecokie macinani o ũrĩa ndamwĩrĩte gũgathiĩ na ũhoro ũcio ri Uhuru nĩ ara confirm ire nĩo marageria kũmũndaga no we ndarĩ kũu tondu he kaũndũ atwĩraga hĩndĩ aragia na thimo akaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndereba rĩ na kwĩna ikanga rĩ ũtwarithĩtie ngari ũkaigua gĩtĩ nĩ kĩagwa ĩ ũkaigua betiri nĩ ya munyua ĩ ngari ĩyo ĩgakinya hatarĩ kĩndũ nĩ ikaraga agĩtũririkanagia atĩ na mũndũ ngoragwo nake nĩ mũici na nĩ mũici wĩ gatũ mũndũ ũkoragwo na ng'aragu nene mũno indo cia mũingĩ nĩ ikaraga agĩtũririkanagia ona thaa ici nĩguo aratũririkania rĩrĩa araria last week tondũ araigire atĩrĩrĩ mũtigaikare thĩ indo cianyu igĩthiĩ mutigaikare thĩ na mutiga kindu cianyu igithie tondu ciarĩkia gũthiĩ rĩ muthenya ũrĩa mũkaria rĩ mũkoria u na ciathi mwĩroreire nĩ ara Kenya araciginwaga nĩ kũiywo indo cianyu cieka atia ciraiywo koguo William Ruto na Uhuru wa Kenyatta ũyũ mĩkora yake arageria kũndĩvũra narrative rĩ gũtirĩ ngeithi ciho gũtirĩ wĩra marutithania Uhuru we ngwĩciria ena mũrũgamo wake kĩũmbe na akora tondu rakereire nĩ akorokire rĩ na akinyitana mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ we arongoreire kuoya Matiang'i na kwa Matiang'i ni kuga atiriri hindi ya maandamano ri ninyu ni mukuririkana Uhuru wa Kenyatta ni supportire Gen Z do you remember ni supportire Gen Z na akiuga ciana icio ni ithikiririo ri iraiga uguo ni gweria thirikari hindi ya maandamano Gen Z ro ino ri ni andi mandeka iga atiriri turenda Matiang'i oke atuike president wa bururi uguo Uhuru ni akoretwo akirizonete na Gen Z na nikio aroka gwika aroneka ekire the figure behind mundu gwitwa Matiang'i na goko gwituika kiama kia Jubilee ri ni gikaheana Matiang'i eta flag bearer wake ithino giukite gia 2027 na niĩ no njuge Uhuru ndangĩkorwo rĩte njĩra mũno tondu Akenya harĩa makinyĩte ri matibataranĩtio mũno nĩ mũndũ wao Akenya mũno mabatarĩtio nĩ wĩra tondu na hena mũndũ wanyu thaa icio Mũthĩ Kindiki nĩ deputy president twateithĩka nake niki twateithĩka nakio he mũtumia gũkũ wa kĩrĩma ũngĩthiĩ ũmwĩre atĩ gwaku kũrĩra ũkĩrugwo mĩgate na ngũkũ tondu deputy president nĩ wanyu ona rĩrĩa Gachagua arĩ hau ũragwĩtwo gũtiarugagwo ngũkũ twĩkwarugagwo ngũkũ wanyita Akenya nĩ maimĩte thĩinĩ wa ũrimũ wa hĩndĩ ya mĩaka ya 90 mabataranĩtio nĩ wĩra na mĩkora ĩno ũraria ũhoro wa ũkabira a William Ruto na arĩa angĩ nĩ andũ marenda gũtua Akenya nĩ akĩĩgu tondu tũtiamũthurire twamũthurire tũkĩmenyana nĩ mũkalenjini ti atĩ arĩ mũgĩkũ tũkĩmũthura na athurirwo nĩ andũ milioni 7 kuma kabira itiganĩte ũguo Akenya still tũritũ no monanirie atĩrĩrĩ mena bata na mũndũ ona angĩruta wĩra koguo niĩ Uhuru gwa support Matiang'i niĩ no njuge na nĩ ngoretwo ngĩtongoria kwĩra andũ tũgamathima na ciĩko ciao no ti mĩario ya kanua ciĩko cia Matiang'i tũngĩciga haha tũitambũrũkie na ũtambũrũkie cia William Ruto nĩ ta thĩ na igũrũ nĩ ta gĩkuũ na toro nĩ ta Ngai na ngoma nĩ ta nduma na ũtheri wanyita ũguo mũndũ wothe ũrendera bũrũri mwega mũndũ wothe wĩna matanya ma bũrũri mwega gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ballot-inĩ gũthura William Ruto angĩkorwo Matiang'i akorwo ballot-inĩ tondu William Ruto nĩ tũmuonete na tukona waganu wake na Matiang'i twanamuona na tukona track record yake na murutire wake wa wĩra twĩ hau ha Gen Z nĩ wagweta Uhuru na Gen Z atĩ nĩ manya supportire Gen Z na oho akwa akĩaria ũhoro ũcio rĩ o broga iria cio ndonete cia mũpost mũno mena William Ruto cia broga kada ciete tondu noguo tugitanaga broga cia thirikari ningĩ turonire cikiuga atĩ ndio hiyo sasa financial maandamano ya Gen Z nĩ aria nĩ manoko atĩ Uhuru nĩ wagĩbandaga maandamano tondu ndoko ndikiũĩ no ko ndi ndakĩrĩ maandamano na niĩ ndagĩthiĩte ũguo kwĩrutĩra na gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩhĩtwo tarũ ngũrie kĩũria gĩothe chuma rĩ tondu twĩ haha rĩ na wĩna TV nyingĩ mũno haha rĩ mũbandirwo no atire na angĩkorwo no mũhote kũruta wĩra mwega wa kwarĩria thĩ ng'ima mũtabandĩtwo nĩ mũndũ gũthima maandamano harĩa mathaa merĩ rĩ ũrabatara kũheo mbia no
ona ndathia maandamano na ndui ndoko ukirina aria guthie maandamano ri na kuruta wira murutaga ri ni uri kumuritu ni uyu ni umurutaga tiguo ni uramubandi atire aikoro muruta wira muritu na guti mundu wa mubandi wa kuhigia thiri guthie maandamano na ni wira muhuthu ri magibata kubandwo no maandamano matiabataraga mundu ono mwe wa mabandi uguo no mehuhi koretwo gitabio na andu a thirikari na thirikari ya Kenya Kwanza na broga ciayo othe makoretwo makiaria maheni ni andu propaganda ni andu ku drive force narratives ni andu kugeria kudandia perceptions mageria ku confuse meciria mandu gutire kaundu ona kamwe William Ruto na broga ciake mandikaga kama na maragia kama maragia maheni tondu ni ciana cia ithe wa maheni na nĩ ta makorwo metĩkĩtie atĩ maandamano no nginya korwo nĩ mabandĩtwo tondu nginya manyitĩtwo maandamano in fact ri nginya manyitĩtwo nĩ magĩbate na gũkũ DPP ri ningĩ na kwĩragwo kwĩ kambuni cirabandi maandamano kumania na hau tũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa gĩbandĩ maandamano rĩu ningĩ nĩ twagĩkĩigua nĩ Uhuru wa gĩbandĩ nginya arĩa manyitĩtwo makĩhũrwo arĩa na gũkũ metagwo kĩ3 ara kũrĩa Mlolongo 3 arĩa manyitĩtwo ri kĩrĩa mahũragwo mũno mauge nĩ ũramabanda uthiaga atiriri William Ruto aoperate na kindu gitagwo handouts na jaguti ciothe social media ona cigi support William Ruto ri irarihwo 500 o muthenya so William Ruto ni ndangota cooperate atena handouts riu mwiciria wake aciragia atiriri mundu ungi othe nake uramubinga ri na akera mundu ungi murihite toguo maretĩkia wĩ mũrihe eni wanyita riu uria rihaga jaguti ciake itinde kiandika maundu mamaheni ri riu areciria tiri mundu ungi wothe nake ura take time ya kumu criticize kana kumu question nake ni murihe and that is how William Ruto thinks, that is how he operates riu areciria andu mahana take bururi uyu ni ura andu mendete bururi uyu ndutirabatara kurihwo ate niguo tuke twaremithia andu ini ni case tukirutaga wira kana chuma tutirutaga wira nĩ tũrutaga wĩra chuma tutirutaga wira nĩ tũrutaga mũno kwa ciana citu itiriaga ciriaga mũno turagibatara kurihwo niki kuruta wira mwega na njũria atiriri ta rĩu nĩ tũronire Salasi nĩaraumirire na ũcamba mũingĩ na arera president we mũndũ mwega no nĩ kũhenio henagio arĩa magũthiĩ ũngũkĩte nĩo makũhenagia na niĩ ũngĩndeya au nĩ ngũthondeka maũndũ nake president arakĩrũgama arakiuga ũyũ nĩ ta mũpanga rĩu nĩ ma president nĩ mwega no andũ arĩa mamũthiĩ ũngũkĩrie nĩ oru Salasi no kamundu kogi no kokona katare kamuguruki ni kamundu kogi kararo maga kihuhaga niko William Ruto ni nyoka no gatienda kumwira wewe nyoka direct kamonagia ati we nduri muru muno no mbikore no guthiurukiirie ri ni we guteaga ni we kwira maundu mo no ni karamenya William Ruto ni nyoka nyoka ina thumu muru muno nyoka igi kabururi uru ni karamenya uguo no gatingi mwone direct wewe nyoka riu karagaragia kuruma akauha kuruma akauha ni karekaga na riu nikiona ndeiguira William Ruto ta tondu arokerie kuhania na kamwana ta kau agikoragia ati we ni kuracamanitie na andu ati makura shati njega ukarigwa William Ruto we ni kuracamanitie na andu maramura ni njega reason ni cia mũtongoria witũ wa bũrũri rĩmwe nĩ irambaki by the way ona tiga rĩrĩ ni thaunia thaici ni ndigi nona tondu uguo William Ruto iga hu ni anywa njohi ni thaici ni nyara William Ruto no anywa njohi bangi na ni ona bangi icio ona bangi na njohi au Uhuru akijeta ni ahuthagira ni njui ni wocio ni ndangi ni convince ndahuthagira tondu wa rĩrĩ aroria mwanake atirĩrĩ ni kuwe uracamanite na Kenya marakwira shati njega ukarigwa atiri we William Ruto ri ni kuracamanite na Kenya makamwira ni njega ini ni case he handu wonete maandamano mandu maraiga shati ni njega maandamano maria tuonete ri ni matumia marathi Happy House kuga shati njega gutia ndu tuonete maandamanite makiuga shati ni njega uguo ona takorwo he mundu ra prove go wrong by facts ni William Ruto ko irari debate ko debate na wiro igire facts andu marandamanite kuga shati njega magathi nginya Happy House makora minister of finance minister wa urigiti no uyu ni aramuria ati ni wapi mlikuwa na Wakenya wakasema shani mbaya so ni mundu wa kuni convince Ruto ndahuthagira ndawa icio aha tondu maundu mangiaragia shwari ona mwana waku wa Saturday 2 manga indonge muheni uguo mheshimiwa na ni ukugwetete wa Munyoro na for the first time ri ni turonire riu William Ruto ni turonire first time ni ndaratakire Rigathi direct akiumwiraga mutu wa mitego mundu anga wake na akaiga ati he kaundu amenyete kuga ona hindi ĩyo ĩngĩ ati wauze nini ni cera matari kaniki ni cera matari hawana cera hawana plan yendi akona plan na arauga ati tutawanyorosha riu ni kuga ni ambĩtie campaign na riu ni tukuonania riu ndirona ni aretigira Gachagua kana niki of course na maida tondu wa riri wa mbere Gachagua ndagite neka rũgama gĩtĩ and even from where I sit ni ndiragia na Gachagua
tutitwikara gikaro nake but from my own intelligence Gachagua ndakarugama giti no ona ndari na wendi wa kwenda kurugama giti ona takoro igotiria mukirio muthi uyu gutwike ari innocent impeachment kimahitia I'm very sure Gachagua ndakarugama giti ndari na wendi wa kurugama giti no mikorano ni yambirie kugia maida ni mambirie kuhauka ikone ararugama matigike rungu rwa ite na rungu rwa metha Dikano nyita riu mieri o William Ruto ageria kwaria ri njira ya Kenya na ndaramwira hindi ingi gutire kura ithondekagirwo State House kunyoroshana William Ruto anasema sijui watu watanyoroshana hatire kura ciake agacithigocira nacio kura iria aretea nacio ni cianyu cie mihuko na mundu ugwetea na kura cianyu cie mihuko ehura githuri abatie tu akagea yake na yamuka utikanage na mundu ungi bururi wa Kenya ukamwe kura tuone kana yake na yamuka ni kaigana uguo arageria gwetea etondu maundu macio akiaragia ati sijui wa mitego we mwenyewe na plan ri ni plan ri kwenayo ala ndo lagi bati na plan etiguo wewe na plan ri ateithitie bururi atia arakiwa na plan ya kuondoa ukabila plan ya William Ruto nayo ni ya kuya bururi to ni akinyete proper ni ya guthukia bururi horo wa githomo agathukia bururi horo wa economy agathukia bururi horo wa urigiti iyo niyo plan ira koretwo aki execute ya kuruta bururi from bad to worse hatiru ndugi akoretwo agika so iyo ni areta plan na by the way kau kanua na iyo miario aragia ta ya makanga ati niko na plan itawanyorosha this time utajinyorosha mwenyewe no ndio isikutie mundu ungekuwa na miario yake iyo miario aragia andu makora ta raiga for information ndu twakeri turaigwa tari ona kabothikirie generator kiruma ukira thikirie mundu rauga ati niko na plan gani plan ya gutoma ciana citu itigathi guthoma plan ya kuraga ciana citu kura Nairobi na rithathi muthenya barigisi iyo ni ati niko na plan iyo plan uko na ukaimplement kwa mutumia waku 2027 not Kenya not Kenya na ndigo tonde na kura ndina gibande gagikia kura na ndikamuikiria na mheshimiwa ajuria atiriri tiwega to congratulate Ruto tondu president tondu niraki launchire kuria arari kuria kuhanda guikwa na turagikiona nirakianire nginya makeria wa ciringi milioni kiuga ni milioni 10 mbeca nyingi we na arakeria horo wa bataraitha kuonania ati arimi aku nginya ni maku benefit na bona thicio thia ngane ciragikiumire ndona kauta ari kaundu kega kuri arimi aigwa bona thia mbire kuhano hindi ya Kenyatta miaka iga hakuiga na rimwe rau wanyita riu bona thithi undu mugeni horo wa guthie kuhurwo bica aigwa-ini ciene ri na banga ri hau atire kiganda araruguragia tobe tunyitanirio gwi na ndamuri hange muratire William Ruto ni mukora na riri hari akinyite chuma urithia gwaka kioro giaku ukamba ukarugamio gwaka Ruto ambe oke ahurwo bica nakio oni ya Kenya ni akakioro hau ni William Ruto he is so desperate hau ni hororete akora hari hena mundu akakanyumba gake aria bakurugamio ukero Ruto ni aroka rucio na andu a kamera okioe kabiro noe muthanga onanie kwina kundu kwa irathi maundu mothe ma William Ruto ma video na bica-ini mothe ni ma maheni mutigacoke kumathikiria kana riu guthi mugunda kwene uhuragwo na kigwa hau ugitema atia mumia cini wage riu kiganda ni kioneka ni kiagira ri ni kiararunja mugunda-ini kwene so Kenya methikiriria na hoja uga atirita riu ndio hindi ingi arathiaga na guku Embu agathia kaigira kanyumba ka cucu mukuru akoneka giakia switch president mugima muthure ni ya Kenya wina mbia cia Kenya akarurungania msafara wa ngari ciake akahuthira milioni nyingi muno kuma Nairobi guthie Embu athia akahinya switch kwa nyumba ya mutumia mukuru Kandoro akahinya ga switch ugu ati ni akia thitima kanyumba-ini Kandoro ati ni akia thitima akire gwikira andu thitima iriku electrification uhoro ucio wekirwo tere hindi ya Uhuru no na matigarĩtie ũcio warĩ wĩra wa mbunge gũtambia no rĩu rĩ mĩaka ĩrĩ bara itakĩrĩ thiru rĩu tigo kia president aimena moto kĩndi yake State House athiĩ Embu kũhinya switch thitima kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ ũcio akĩrĩ nginya wĩra wa MC na atakĩrĩ nginya mũmbunge ona MC agĩkĩruta wĩra ũcio so ndĩra kuonete how desperate William Ruto is Akenya mweterere rĩu nĩ mũkuona mwatua gwaka cioro William Ruto arĩũkaga mũkero mambe mũrũgamie cioro icio oke hũrwo mbica na cioro icio cianyu orania nĩ araka bũrũri because he's that desperate aithia akarugamia moto kĩndi kũndũ barabara-inĩ akaruta benda akahutahutia bara ũguo nĩ araunji bara that is what he's doing maheni matheri na ndũngĩra ni bũrũri maheni matheri tuma ndĩra tũkinyie hau wanyita na ndĩmwĩre by the way he mbica thiaga viral hindi ya covid rĩ
kuria Karen ri William Ruto tinde bia maheni ri hindi ya kuria Karen hindi ya covid ri he kabisa akoragwo ahuritwo akinyete Sarahani ndikane muri mwakona akinyete Sarahani na haha ugo hena mutumia mukuru wikuimbiritie gacuko gwa kehubani ogua akioneka tari mutumia ucio areka atia arageria kunengera Sarahani mau mari maheni ucio ari mitumbe ucio ari mundume ari mundume akeoha gacuko ogua na akaina moguo ari itumbe ari itumbe kana Kimani Ichung'wa ari itumbe kana Kimani Ichung'wa tukigwa Kimani Ichung'wa ni mutumia muno ari itumbe kana Kimani Ichung'wa akeoha gacuko ogua ta mukiria ta muthweri na akaina mo ta mutumia mukuru William Ruto nake ena hala Sarahani bicio yahuragwo purposely kugeria kugate gukiri emotions cia andu tondu kare kabisa kona katare so much emotional wona na Ruto ataithiria theni wona na William Ruto ataithiria atumia akuru gutire Sarahani yaheanagu gutire mutumia wale hau ucio ari itumbe akeoha gicuka kana Kimani Ichung'wa DPP atukirikagia ri arakeigua William Ruto andu akumuthikiriria ati kaba ugithikiriria generator ri ni orumo tuko tukirikia shu gutete rugano rwa gitungati giki gia kuria Moro gigwitwo Richard Omondi yes kiria kiragikorwo gikiuragwo na njira ina kiriga na unyamu na tugakiendithĩria family yao pole na andu a Moro tugakimera pole na ni wega gukome vigilance na Moro ni gwitu ni Moro ni kwanyu taru kuma Elbagon hau ri uthie gwitwo ni ciringi 50 kuu ni mucie kwanyu ni funda cia Elbagon no ku ndaigua funda cia Warufaga kwanyu ni Warufaga gwitu ti Warufaga gwitu ni Moro na andu othe a Moro mugeithike andu a Moto andu a Tayari andu a uri Nguruoni kuu guothe ni kuo gwitu ni manjui na tondu ni matuthikagiriria muno by the way andu a Moro na no ndimere ni uguo ikinya riu moire ria guthie kuruta mwiri mocari mwiri uigitwo tari na kihoto na magathie makiuruta nigetha makoma makirurungana tondu mena nganja na mubunge waku ni okoni tondu ni akoretwo agitumira threat mwanake ucio na tukaiga tu wega kuragana mundu okoni ni araria ona ungiuraga andu ndungiuraga andu othe no na woraga ucio hari ona angi mekwiyumiria marie no na woraga ucio ona no ugacoka okue gutire hindi ati ona gutire hindi ugaita thakame ya mundu ati we nawe okorwo ati ni ukora nayo guo na muheshimiwa ndiwe woni waku ni uriku kuringana na maundu macio ati tondu mundu ni acriticize thirikari akoragwo ogana mundu rakogwo ni kiguoya it is an act of cowardice whoever did that Karani the area MP governor president himself and his gang all the mekete uguo ni iguoya tondu korwo ti iguoya ri matingiraguraririe mwanake ucio kana kumuria kindu ni mangirarekire athi na mbere na kuruta wira wake wa kuria ciuria nditu na gutetera thini ikanwa nyita no tondu ni iguoya ri marona matire na nginya confidence kana courage ya kota ko stand maybe maundu maria mundu ucio arakorwo agitindika na akiuria ri nikio marakimuragire tukumera kaundu kamwe tu thino ndituragwo muno moraga mwanake ucio muthi ucio nio tugathika na ndora mana ko me expert muno akoraga nari umuthi me kaburi-ini koguo ni mwakihona ta mwahotana mwakimuraga no mwamuraga roho wake nduri kundu thiete uri ona andu angi kume uko makiuria ocuria roragia niguo najuga haha ni ngaga ona manginjuraga umuthi DPP tiate ciuria ni gutiga kurio rucio herio mundu ungi na andu angi no mekwaria tau tha ici kai kuma hindi ya JM Kariukire kuragitwo itungati cigana turaria no turaria so there is no way kuraga mundu tondu ni araria kana gatetera andu it is never a solution na ninde bahaya wira muhuthu ngamera wira muhuthu oko mutikwenda kurio ciuria uraga ithuothe milioni 50 mwaturaga uti mundu kamuria kiuria kiras 50 million Kenyans mutikorio ciuria muguikara thino mureika muregebia mureika mwitongorie mureika mwiturire mwindo citu ciothe mwihimbirie aikono muhote no na matingiturira tondu no magakua na gutiri ugakua ta saite ini uria taru mutumia ucio uguo mutumia ucio ma muthuri ma mwanake ucio ri ndugeci ati maithori make na ati ucio acio marekire giko kiundu geci ati hendi ati riu we process yao iguko ati tondu toiga no magakua ati process iguko ati smooth ati mature riu wega maica wega gacoka magakua hakuna kitu kama hiyo karma is karma no karihiro guku thi na thakame yo guture kuriragira ona we angiko we huna ni wiciragia kuraga mundu no na ari othe moraganaga thakame ni tani ni jua ni mundu angijuraga ndi njugaga ndure hau ari tene na tene no na kiangiga ngwathi gwi ciana ciake na gwi ciana cia ciana ciake tondu uraraga mundu na wetue Ngai wetue wa mumbire ndureke mundu eturire tawe we oko ni werwo mari ndumerie
wameria meyo nduthio synthesize woneka no ureka wrong kana ucio araria matuhuhu oko no araria oko no na no ureka wrong ndumuigino oko no nginya murage ndure ndume social media oko ndukwenda kwara maundu maya ndikwenda gukiria hau tona ndahota kurakara andu matwikira kunyitira Ngai itemi no reke ndike mwirere nake Ngai tondu atiri maundu atakionaga ri nake no akarihaniria kahinda gake gakinya ni tuma moto tugaga ndeto ici no twarie muthi no twarie rucio no ndeto ici tutinginina niguo wira witu ni tugoka o gatina kanini tukaheana icio tano ni turaria andu horo wa kumathomithia uria githurano gikagwo uria kiiyagwo haria gitangiyirwo turaigite atiriri tondu Wanjiku atinda akenderia guo ni mikore no akerwo tutajua venye tutafanya hata kura kama haitatosha we know what we do ataapishwa atatangazwa sijui nini maundu macio mothe watwara mbere marahagambia menu agithemba kiu tondu ni moe Wanjiku ndoi process ya githurano Wanjiku tiga athi haria awe ballot aikie hau gugira menya gora guthiaga ni twaigite ati tukwirutira tuke haha tumathomithie mutaratara wa githurano kuma hau we wathi wara raini waikia nginya haria kiririkira na haria hakona loophole kingiyirwo na stage ile githurano gitangiyirwo so ni twigite twagwetete uguo I think ni mugutwitikiria during our next show to make sure kaundu kau gakumutariria ri ni tugaga fix actually ge priority tondu ndionete hari ona mundu ungi uranjirite na ni mwaturi ni mugutwithomithia horo wa ithurano ni twetereire so ndirona hena andu meteire muno nyamu iyo that one will do niguo tukimohegie so in the meantime tukimere mahoya ma marathi na mbe makioyagwo bururi-ini ri twire andu aitu mamehuge muno hindi yothe siasa cia kuriria Kenya ahunjia ingi ni manyitanaga makahingura enterprise cia kwendia mahoya cia ihunjio fane cia gwita ateti kanitha-ini na makambia some funny activities cia kugeria kumobilize ateti moke kanitha-ini marehe mbeca uguo ni no njire a Kenya na muno njira andu aitu akirima mahoya ma murona magithiruka guku matongoretio ni akurino na mangi matagutongorio ni akurino na matirari kuo hindi ya bururi urahorerete mambia guconduct tha ici twakwiriria siasa macio ti mahoya genuine gutire Ngai urahoyo ku gutire na Ngai ku na tondu andu aitu ni mwendete Ngai mohota kuhingicwo mwingiri iundu-ini icio mwicite inyu ni Ngai muretha hoera kanitha-ini kwanyu ino micemani rabango guku barabara mibutiti-ini barabara ra miguru Ngai njukua-ini ni ahunjia fani ndamwereria andu aitu ndinyite na gitio na tondu Ngai ni andongoragia na ugi na hetu maundu menyaga mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti ndinaiga ni muteti uriku urabandi no ndaiga marakorwo mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti na mahoya mabangitwo magabandwo mbia ni ateti na makaheo date ni ateti ahunjia wira wao no guthi gu facilitate makainuka na kira mainuka nakio hau atire Ngai urethwo hau ni kakara cia kuyuria Wanjiku gicande na kumuhingisa na confusion na nikio ndirerire andu aitu rita riri gutire matua tugutua kana wewe uguka wi muraika kana uguka na kanjo na Biblia na muthegi gutire matua turatua on the basis of kanitha-ini na igoco na mahoya macio murabanga matua ma uria tugathurana matua ma gwaka thirikari matua ma gubanga uteti witu tandu akirima 2027 ni matua tugutua on the basis of interest na tutikwenda mundu no uratumwo kurehe confusion tondu mwambi indu ici mambia kurehe guku agatwathie guita maguta ku agatwathie mahoya make agaritwekira ngunia agaritwekira thufuria agaritwathie gwika igoco ciake that is a confusion marageria riu kwambia kurehe kuri andu twakirima andu aitu morire hagatagati matukanirwo twambie kura njira we are not going to that direction tugutua matua tu very sober tugutua matua tu very calm tugutua matua tu andu very much objective tutikwenda confusion ici siasa ti uhoro wa kanitha siasa ti uhoro wa maundu ici turareherwo siasa ni interest andu aitu muhinguke maitho na mutigetikire guteo turore maundu maria mangituteithia na maria matangituteithia maundu maya mangi marehwo ha uguo andu marehirwo mbia marehwo mweno icio confusion andu tuthamwira mwitheme muno na Ngai ni aragia no ndaragia no rimu na Ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma wana na Ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma rimu andu matige kuhaka Ngai giko kunduragiritwo reka maundu-ini ma wana na maundu-ini ma rimu andu aitu ndamwira atiriri tondu ni mwikaine ni mwendete Ngai muno ri aria mahoya Ngai wa Kirinyaga aria maugaga thai
aria maigaga kenda muyuru aria maigaga mwathani agocwo Mugikuyu in general ni mundu endete Ngai na mutikagirwo advantage tondu ni mwikire ni mwendete Ngai na nikio turonire 2022 mikora iraimire na kuu iroka iretwo murata wa Ngai witu yoka yetwo murata wa Ngai witu ri iratuhingisa turamenya kura itwite murata wa Ngai witu umuthi nio maranyitana kuria makiugaga it is us versus them umuthi nio maranyitana kuria makiugaga tukumaisolate othe biu na andu acio maragambia kanu gukuria ri marambite gwitua murata wa Ngai witu kumatwara moruraga na Biblia andu aitu ona mundu etwo murata wa Ngai wanyu ona mundu okaguthioma ana Biblia na ria kigoco tutigutua matua moteti ni tondu wa Biblia na mahoya tugutua twi very sober tondu Ngai witu ni athoire irimu tukurehera confusion ya tutue matua tucoke twambie kuhingicwo turigo kari yo tutiganeirie ti Ngai yo tutiganeirie no Ngai ni athurite urimu na Ngai ni athurite wana na tutigetikire ritwa ria Ngai riuke kundurago maundu-ini morimu na maundu-ini ma siasa maundu ma wana. Let us be sober as a community tutue matua na tutikarumire sarakasi na vituko ici cirekwo guku barabara-ini reke cia mareka maundu macio meka maundu macio no mutigatue matua ma kiuteti ni undu wa such nonsense Rĩu andũ matikahoe mundu ni ahoere gwake aya mahoya mundu ni ahoere gwake ore kwenda kuhoya na mahoya ko ni megubangwo ri maregete gubangwo mbere niki mambe gubangwo thaa ici mabangwo niki maraihura ateti gukira nginya hunjia niki marabangwo makaihura ateti nginya gukira aria mathire kuhoerwo no tutigwitikira Ngai witu atukanio na yundu cia siasa na yundu cia uteti utena na njira maundu ma wana maundu morimu niguo andu itu maconfuseke makirago Ngai arauga Ngai arenda tutikwenda wana ucio. Politics is about interest. The interest of a community first. Na Ngai ni endete andu mena hakiri andu meciragia na nikio atatubire ta nyamu atubire atuheire hakiri niguo tugia tofauti itu na nyamu tote gwiciragia na kuona ha hena njira hati na njira one wana one urimu andu aitu muko muri andu age muno na mundu atanamba kumwira Ngai ni araria mukamba kurora ciikora kura mundu ucio muroretie tondu Ngai witu ti Ngai wa confusion. Our God is not a God of is not a God of confusion. Andu guthi guturia maru siasa ini ati ni mahoero ati ni mahonoka tutikarumire wana ucio that is nonsense. Let us be sober as a community. Let us focus maundu maria matuhinyiriirie we will not allow anybody to come between us and our interests as a community. Tutikwenda such nonsense tutikwenda urimu ucio. Let us be focused as a community na turuthiririe kuria turorete na kuria tumite na bara ira turarua tumire twina uge muingi muno. Hey, thank you. Jerry kile mani wakinyirwo ni ndeto we reke turikiria hau reke turikiria hau na ona die nguga ati tondu rugina ni tandukanirwo no nguga aria marahoya reke makihoe andu ni mahoere makwao na Ngai tondu gutire mahoya ma mundu atakiguaga tugiko tukirikiria hau uguo na jajia na gutamba tinie gutambura ni chuma moto gutambura nie njuge ndakimucokeria ngatho cia mwanya na ntugagicoka guku o ringi tugaga show ino iguikara haha ina riria thi igakuya handu-ini ha Kikuyu Star TV ni geto DP ngina kaida kangiri getuona na chuma moto rikia unengere reke mwecimu arikiririe we ni guthi urikitie biu mwecimu neonekana acamuka gubatara fire extinguisher no mwecimu ndugukira muno kuga uhoro na gukiheana namba maugire uhoro mwecimu ndina uru by the way andu aitu namba yakwa ni 0706 227 ni tondu waitungatire irathi kihuraga tugakianiria na gitumi kinene muno gia kuheana namba niguo angikorwo wina kaundu ungenda gatukinyire angikorwo wina kaundu ungenda hihi ndikarie angikorwo wina ruku ungenda kunyongerera niguo ngoro ndi mwandanduku mutwe wakwa ngiaria maundu ngamaria na njira ya warie ni njugaga maita maingi gutire kimenyi umwe wikaga atia utoire hena kaundu we mwirori witu uwi ni itoi hurira thimu ndariria nyandikira message njira reke twaranirie nikio tuheana namba so 0706 227 959 na namba niyo no tuko twandikite haha uguo ya muheshimiwa koguo no mnya hema ni ndakwira hena maundu mangi iria taheana namba yaku ringi mundu ekunjira no mnya rundikire na maundu maingi ringi mutwe mundu ekunjira maundu maratuka kwaririria na ngaigua uguo araria pio uguo ucio tini arariria ucio ni muheshimiwa arariria tondu amnya rimwe matimenyagio kanjika igwa gikwira muheshimiwa kuria mona video kune kwa mahura na riu namba iyo tuko twandi namba ya muheshimiwa aheana na niyo na twandikite haha ni wega umuhurire direct
umwire uria ngenda gukorwo kiaririria we ni alko patient guthikiriria no menya riu tani maundu ngiri busy no ndireka ni gukorwo ringi patient guthikiriria koguo ni wega ukamuhurira namba iyo no namba citu cio haha na ithuĩ tigwa ndungithukinyira na ithuĩ no tukinyira namba ici citu na ni njui Ngai ni gukurathima na ndiri no ndungi wa kuga tiga kuga njita Karanja wa Gatwa ni andu ni Hachuma Moto TV na ni thengio muno ni wewe othe werorera na agiko werorera nginya haha na ndu subscribe ite no ngwihoya na gitio tuikaga gu subscribe tondu gu subscribe gwiraga gutirihagio ona thumuni otirihagio orona ki ni gu subscribe ni free koguo subscribe na twarane nginya hindi iyo ingi Ngai enda Ngai njega thayu.